Wega mũno o harĩa hothe ũrĩ. Thutha wa kwaria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũteti wa BBI, reke tũingĩre ũhoro wĩgiĩ ũgima witũ wa mwĩrĩ. Na ũndũ ũmwe wa ũgima witũ wa mwĩrĩ nĩ kĩrĩa tũrĩaga. Kĩrĩa gĩothe kĩrĩagwo nĩ mũndũ kana kĩrĩa gĩothe ũrĩaga nĩkĩo gĩtuaga mwĩrĩ waku ũrĩa ũhana. Ona Gĩthũngũ kiugaga, "You are what you eat." No rĩu he kĩndũ kĩngĩ gĩcokete kũgia andũ aingĩ. Nĩ tũkoragwo tũkĩarĩria ũhoro wa nda na makĩria njĩra ĩno ya irio nginya kuma kĩrĩa kĩriuma, kĩrĩa kĩahũthĩka na kĩrĩa gĩkũhũthĩka mwĩrĩ gĩtigare. Na andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩnjĩra nĩ tũkwenda gũthomithio nĩ atĩa tũngĩeheria gĩko kĩrĩa kĩ mwĩrĩ. Ĩtagwo detox. Ũkarigwo mwĩrĩ nĩ ũrutaga gĩko na njĩra yaguo ũrĩa Ngai aũmbĩte na maũndũ ta macio. Mau ndingĩhota gũgũtarĩria, ngũcarĩrie mũtaaramu wa mĩrĩre ũngĩ wĩtagwo Dr. Rose John, twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio. Geithĩka, Rose John. Thank you mũno. Karibu sana. Asante. Twĩna mĩaka igana kuma rĩrĩa Covid? Ndambire kũrera. Ĩĩ, o wambire kũrera. Ĩĩ, ni exactly. O wĩna kana kanini? Ĩĩ, ndĩna kana kanini getagwo Jeremy. Ĩĩ. Yeah. No kaĩ ndũroneka ta ũgĩte kana ĩ? Ndĩna kana na ndaheirwo na CS. Ah, na CS. Yeah. Na njiguaga andũ aingĩ maiga mwana mũndũ agĩa na mwana na CS atĩ nĩ ongagĩrĩra ũritũ, ndahotaga nginya gwĩka kũnyihanyihia. Ĩĩ, wongagĩrĩra ũritũ kana ũkagĩa na nda nene kũringana na kĩrĩa ũrarĩa. Tondũ harĩa mwana ararĩ, we wacokirie irio. So nerves ikĩaga gũcoka. So andũ aingĩ maugaga, manjĩraga tondũ we ũhetwo na ciana icio cia mbere normal, nĩkĩo ũtarĩ na nda. Rĩu thaa ici ndĩraheirwo na CS tondũ mwana aikarĩte opposite ũguo, na agĩũka before thikũ iria agĩrĩirwo gũka, agĩũka na 8 months. Rĩu ĩkĩbidi aume. Na we mwĩrĩ waku ndũnacenjia? Ah, nĩ wacenjirie, no njuge nĩ wacenjirie because nĩ ndarĩire, nĩ ndarĩire irio, ona okorwo niĩ ndikĩrĩaga junks, nĩ ndarĩire irio nyingĩ, but mwĩrĩ ndĩrongerera kiro from normal kilos iria ngoragwo nacio, ngoragwo between 75 and 76, ndĩrongerera nginya 97. Hĩndĩ ĩyo ũrongithagia? Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo ndĩrongithagia I had 97 kgs. Rĩu ũcokete cigana? Thaa ici ndĩna 77. Nĩ ũracokire normal, your Exactly, normal. exactly. I've really worked na nĩ after 5 months. Nĩ ũthiaga gym? I don't. Ndithiaga gym niĩ. Kaĩ naguo ithuĩ tũgĩirwo nĩ tũti. Ndithiaga gym. It's what you eat, kĩrĩa ũrĩaga o mũthenya, tondũ twaregire kũrĩa irio, tũkarĩa waste, tũkarĩa gĩko. That's what I say, tondũ irio iria ũreciria nĩ irio itirĩ na irio thĩinĩ wacio maita maingĩ, nĩguo njugaga. So o ũrĩa watwĩra, ũrĩa twĩragwo atĩrĩrĩ, kĩrĩa ũrarĩa ũmũthĩ nĩkĩo gĩkaria rũciũ, nĩkĩo gĩgatembea na kĩarie rũciũ, kĩrĩa ũrarĩa ũmũthĩ. So andũ aingĩ issues iria ũraigua menacio mĩĩrĩ-inĩ yao nĩ kĩrĩa mararĩa na kĩrĩa maranyua na kĩrĩa marahihia na ũrĩa marakoma, ona sleeping hours, tũciĩtaga lifestyle diseases. Koguo mĩrimũ mĩingĩ ĩrarehwo nĩ kĩrĩa mũndũ ararĩa. So thutha wa kũrĩa ũru rĩ, tondũ mũthĩ tũraria mũno ũhoro wa kũrĩa ũru rĩ, tũraria ũhoro wa mwĩrĩ. Nĩ warĩa ũru, mwĩrĩ nĩ wakwama, nĩ warega kũruta wĩra. That is what we call detoxification. Nĩ kũruta gĩko. Exactly. Detoxification rĩ, nĩ mwĩrĩ ũkĩgeria kũruta thumu kuma mwĩrĩ-inĩ, tondũ mwĩrĩ ũngĩaga kũruta thumu no ũkũrwara na gĩko. Thumu nĩ tũhihagia through kĩrĩa rĩera, nĩ tũrĩaga irio iria ihũrĩtwo spray, pesticides na herbicides. Thumu nĩ tuonaga thĩinĩ wa irio iria tũrarĩa o mũthenya, ta irio iria packed. Ona gĩko moko-inĩ. Na gĩko moko-inĩ, ta rĩu tũrerwo twĩthambe most of the time nĩ ũndũ wa Covid. Ũgakora kĩrĩa ũrarĩa everyday kana kĩrĩa ũrarĩa o mũthenya nĩkĩo kĩratũma mwĩrĩ waku ũkwame. Mwĩrĩ naturally ũthondeketwo nĩ Ngai ũrute gĩko. Na ũrutaga gĩko na kĩrĩa na njĩra nyingĩ, different methods. Nĩyo ĩrutaga kĩndũ kĩa mbere, ĩrutaga na intestines. Intestine nĩ mũberethi kuma haha, twĩna small and large intestine. Mara manini na mara manene. Ĩ, rĩu mara manene nĩho gĩko kiumagĩra. Koguo gĩko gĩothe warĩa irio gĩathiĩ thĩinĩ wa nda, gĩakinya thĩinĩ wa nda gĩthiaga thĩinĩ wa mara manini. Mara manini makahihinya irio icio, makagucia juice. Matirĩaga ngima ĩyo warĩa ũguo ĩhana. Aca, mwĩrĩ ndũrĩaga ngima ĩyo. Korwo nĩ carrot, ndĩrĩaga carrot ũguo ĩhana. Aca, ũrĩa ũhihinyaga carrot juice na macini, ĩkaruta juice kando na gĩko kando. Rĩu noguo mwĩrĩ ũhihinyaga irio. Ũhihinyaga irio, ũkagucia juice ĩyo, arabu gĩko gĩkĩ rĩ, fiber ĩno rĩ, ĩgatindĩkwo ta gĩko, ĩgathiĩ thĩinĩ wa large intestine kana mara manene. Ĩ mara manene rĩ, hau nĩho ũiguaga gũthiĩ bata. But now andũ aingĩ matiguaga gũthiĩ bata. Nĩkĩ? Tondũ ndũngĩthiĩ bata ũtekũigua. So most of the people matiguaga. Matiguaga nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ tondũ irio iria marĩire kĩndũ kĩa mbere nĩ ciuma njũru. Koguo irio icio njũru rĩ, igakwamia nda. Ciaikara nda rĩ, nĩ ũndũ wa ũrugarĩ wa mwĩrĩ rĩ, tugaga it decomposes. Igabutha. Ikabutha. Ciĩ mara-inĩ manene. Ĩĩ, ciĩ mara-inĩ manene nĩ ũndũ wa ũrugarĩ wa mwĩrĩ, na mũndũ ndaraigua kũmaruta tondũ ndũngĩthiĩ kĩoro ũtekũigua. So that urge ya kũigua rĩ, ĩrehagwo nĩ mũthemba wa irio iria ũrĩire. Koguo warĩa irio itarĩ na fiber ndũngĩigua gũthi kĩoro, na nĩkĩo twĩtaga na gĩthũngũ ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo peristaltic movement. Peristaltic nĩ mara kwĩhihinya magatindĩka, makahihinya magatindĩka, na hinya ũcio wa mara wa kũhihinya na gũtindĩka ũteithagĩrĩrio nĩ irio iria ũrĩire. Nĩwona nĩ ũteithagĩrĩrio nginya nĩ bacteria iria ci thĩinĩ wa nda, nĩ ũteithagĩrĩrio nĩ ĩyo twĩtaga pre, pre, Probiotics. Biotic, yes, nĩ ũteithagĩrĩrio. So whenever you eat, kĩrĩa kĩothe warĩa gĩikara thĩinĩ wa nda kĩambĩrĩria kũbutha, hau nĩho kĩambĩrĩria kana genesis ya mĩrimũ ĩrĩa twĩnayo ũmũthĩ. Ta njĩra atĩrĩ, mũndũ aikara na gĩko kĩu, tũmetemo ithe tondũ irio Nĩ ciuma kĩoro. nda mara manini rĩ, ciathi mara manene makoragwo me mai. Exactly. Maikara koguo nĩ maikaraga nda. Ĩ, maikaraga nda, na nĩkĩo ũrona ona andũ aingĩ mena poti. Ũrĩa kũnjĩra poti rĩ, gĩko. Nĩ gĩko. Tugaga atĩrĩ na gĩthũngũ, if you want to have waste waste waistline, remove the waste. Ũngĩenda gũcokia gata gaku wega na ũcokie waste yaku ũkorwo na shape haha, ũrute gĩko, nĩ gĩko kĩragũthĩnia. Apart from kĩrĩa tiga gĩko kĩu wĩnakĩo thĩinĩ wa mwĩrĩ, mwĩrĩ bado nĩ ũthondekaga irio iria ũrĩire, bado no ithondekaga maguta. Koguo ũkoraga maguta no anga 20%, 80% kana gĩcunjĩ kĩa 80 kũrĩ igana nĩ kĩoro. Koguo nĩ advocateaga nginya rĩrĩ ona mũndũ eka kĩndũ gĩtagwo colon cleansing. Exactly, colon cleansing. Ũngĩenda kũhona mũrimũ o wothe wĩnaguo ũmũthĩ ũyũ, kĩndũ kĩa mbere nĩ gwĩka colon cleansing. Ĩyo nĩ ndũ? Ũthambie colon. Twĩna ndawa tũciĩtaga laxative. Laxative na gĩthũngũ nĩ ndawa iria itũmaga mara mehihinye, ĩkaruta gĩko, ĩrutaga gĩko kĩrĩa gĩothe kĩnyitĩrĩire mara-inĩ. Na maita maingĩ nĩ ngwĩraga gĩthĩnji, wathiĩ thibitarĩ andũ mekagwo x-ray kana scanning, ũkona ndagĩtarĩ amwandĩkĩra a lot of feces seen, atĩ Mai nĩ moneka maingĩ. Nĩ mai nĩmo moneka maingĩ thĩinĩ wa mara make. Koguo matira move, marega kũ move rĩ, magathondeka acid. Mathondeka acid rĩ, magathondeka kĩndũ twĩtaga leaky gut. Leaky gut nĩ atĩrĩrĩ, gĩko gĩkĩ rĩu rĩ, nĩ gĩathiĩ stage ĩngĩ, nĩ kĩauma mara-inĩ, nĩ kĩaingĩra thakame-inĩ, nĩ kĩra leak through the kuma mũbaibũ-inĩ ũrĩa wa nda, tondũ kuma haha nginya na gũkũ thutha rĩ, nĩ mũbaibũ ũyũ, nĩ mũbaibũ. Koguo mũbaibũ ũyũ rĩ, wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ. Koguo kĩrĩa gĩothe ũrekĩra mũbaibũ-inĩ ũcio rĩ, no ũrĩgucio thakame-inĩ. So wagĩa na leaky gut rĩ, gĩko kĩu gĩkagucio thĩinĩ wa thakame. Rĩu kĩagucio thĩinĩ wa thakame, ũkaigua andũ mambĩrĩria kuga ndikomaga, kana nĩ ngomaga mũno, nĩ ndĩagwo nĩ mũtwe, ndũraga ndĩ mũnogu ona ndokĩra kĩroko, nĩ njiguaga thiũrũra. Ona andũ angĩ kwaga thakame, araga thakame tondũ chemistry ya mwĩrĩ ndĩraruta ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩko. There are a lot of toxins thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Koguo andũ angĩ atumia magaturwo nĩ kahinda, arĩa angĩ makagĩa na gĩko kĩrĩa kiumaga na gũkũ. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ Gĩko. Gĩko, tondũ gĩko gĩkĩ kĩ mara-inĩ rĩ, nĩ gĩethaga elimination channels. Tareke ngwĩre ũndũ ũngĩ, nĩ ũramenya kwĩ andũ angĩ maregaga kuoha nda nĩ ũndũ wa gĩko, na ndagĩtarĩ agathiĩ agakwĩra blocked fallopian tube. Blocked fallopian tube ĩbloketwo nĩ kĩ? Nĩ maguta na gĩko. Nĩ gĩko kĩrĩa kĩragucio ĩka leak nginya thĩinĩ wa kĩ, wa fallopian tube, ĩgathiĩ gũikara hau gĩkahinga. Andũ aingĩ tũmekaga kĩndũ gĩtagwo detoxification, tũkamũhe detoxification program, tũkamũthambia gĩko kĩu kuma nda-inĩ, thakame-inĩ, to the cellular level, nginya thĩinĩ wa cells ciaku tũgathambia. Ũgakora mũndũ ũcio elimination channels ciake nĩ ciahingũka na ambĩrĩria kũrĩa ũrĩa kwagĩrĩire, ũkona nĩ ũhanda. Koguo he njĩra ĩmwe ya colon cleansing. Nĩ kũrĩ njĩra ya kũhũthĩra matunda. Detox tũraria ũhoro, kwĩna cleansing and detox. Cleansing tugaga nĩ kũ cleanse the colon, gastrointestinal tract. Kũhata handũ hena gĩko. Exactly, mara maya mothe gũthambia. Detox, we go to the blood, tuthiaga thakame-inĩ rĩu, tũgathambia liver, kidney and cells. Tondũ cells cia mũndũ, ona thaa ici tũraria nawe, mwĩrĩ no ũreka cleansing, mwĩrĩ waku nĩ ũreka cleansing. Aya twĩ nao gũkũ, mĩrĩ yao no ĩreka cleansing every minute, mwĩrĩ, or every second, the body, mwĩrĩ waku nĩ ũreka cleansing. 90, 80% of your cells, they are doing cleansing, nĩ ireka cleansing, nĩ irathambia mwĩrĩ kana nĩ ira Iratheria. detoxify, nĩ irageria kũruta poisonous things thĩinĩ wa mwĩrĩ waku nĩgetha ndũgeke atĩa, ndũkarware. Koguo ũngĩaga kũruta thumu thĩinĩ wa mwĩrĩ, ũkũrwara mĩrimũ yothe. Rĩu ndĩrenda gũgwĩtĩkĩria twambe tũthiĩ harĩa metha-inĩ ĩno. Twathiĩ harĩa metha-inĩ ĩno rĩ, ũnyonie atĩrĩ, tambe ũnjĩre atĩrĩrĩ, ndũgamĩte ũguo rĩ, kũrora mũndũ ũguo nĩ ũkũmenya mũndũ mwĩrĩ wake kana nĩ ararĩa wega kũringana nginya na ũrĩa ahana, kana ena nda, nĩ ũkũmenya nĩ arĩte kĩndũ kĩũru? Kwĩna symptoms ingĩkuonia. Kwĩna, ti ciothe, no kwĩna symptoms imwe ũngĩona. Kĩndũ kĩa mbere nĩ ngothi. Ingĩkũrora ũguo rĩ, na ũnjĩre nĩ ũnyuaga maĩ rĩ, nĩ ndĩrona nĩ ũrahenia, tondũ ngothi yaku nĩ ĩranjĩra ndũnyuaga maĩ. Kĩndũ kĩngĩ nĩ mũrimũ wa ngothi. Kĩndũ kĩngĩ nĩ mũrimũ wa ini, tondũ maitho nĩ mekuonania wĩna yellow kana gwĩthũa. Ĩĩ. Koguo nĩ ĩranjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, mwĩrĩ nĩ ũraya kĩrĩa twĩtaga gwĩthamba thĩinĩ, internal bath, ti gwĩthamba tu o igũrũ, gwĩthamba nginya thĩinĩ. So ndakũrora ũguo hena indo ikũnjĩra, na rĩngĩ rĩu wambĩrĩria kũ explain rĩ, nĩndĩramenya atĩrĩ, wambĩrĩria kũndarĩria nĩ ngũme nĩ ngũmenya. But kĩndũ kĩa mbere kũmenya wĩna thĩna wa ngothi nĩ ngothi yaku kũrega kũ glow, nĩ ĩranjĩra atĩ nĩ ũrĩaga ũru na ndũnyuaga maĩ. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ mũrimũ wa ngothi. Mũrimũ wothe wa ngothi, twĩna eczema, acne, psoriasis, mĩrimũ yothe, boils, mahũha. Mahũha kwanza nĩ mwĩrĩ ũgeretie gũ correct rĩu gĩko kĩrĩa kĩ thakame-inĩ, ĩkageria kũruta through ngothi tondũ nĩ kĩremereire mũno nĩ nginya- kĩremereire mwĩrĩ. Ĩĩ. So mwĩrĩ ona angĩkorwo wĩna method ya kũruta gĩko, tugire ĩraruta gĩko na ini na higo na ngothi na mara manene. Thank you. Yeah. Reke tũke haha rĩu twambe nĩgetha ũtũthomithie ũhoro wa rĩrĩ indo iria ngwenda ũhĩtũke ũndige mwena ũyũ. Okay. Hĩtũka. Nĩgetha rĩrĩ rĩu wambe tuonie rĩrĩ nĩkĩ na kĩ na kĩ na kĩ metha ĩno yaku rĩ, twanjĩrĩrie ũtwĩre nĩkĩ watwĩra gũthambia thakame na gũthambia kĩrĩa nĩ ta kũruta ngari ũiro. Exactly. Ũrĩa mũndũ athiaga akaruta ngari, ũkaiga ngari yakwa rĩ, ndĩraigua ĩkĩaga hinya, ndĩrahota kwambata karĩma, ĩgathiĩ ngatwara makanĩka taũni, ndoragĩra mũndũ wĩtagwo Mũteru. Mũteru akanjĩra ngari ĩno yaku rĩ, no nginya twambe tũite ũiro. Rĩu ta njĩra atĩrĩ, niĩ ndĩna gĩko, ndĩraigua ndĩna gĩko na ndĩraigua mwĩrĩ wakwa nĩ ũrabatara gũtherio, ngwanjia ha? Rĩu ũndũ wa mbere ũkwamba kũhinga kĩrĩa kĩratũma ũrware. Ĩyo nĩ topic tũkarĩria, nĩkĩ ũrĩaga ũgatũma mwĩrĩ waku block. Wambe ũhinge. Rĩu woka gwitũ nĩ tũgũkũruta nĩkĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhinga kũrĩa na kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra. Ũndũ wa kerĩ rĩu nĩ kũũria atĩrĩ, rĩu ndĩna gĩko, ngwĩka mwĩrĩ wakwa service atĩa? Tondũ ndagũra ngari, after some miles nĩ njĩragwo ndĩmĩtware service. Actually 5,000 wathiĩ kilomita 5,000 ũkerwo ũthiĩ ũgeke service. Eh. So after some miles nĩ ũrerwo wĩke atĩ service. Ũreka service ngari nĩkĩ? Tondũ wamĩtwara, wamĩboci gũthiĩ, nĩ gũkinya handũ ĩremererwo, na yakinya handũ ĩremererwo, rĩu ũkũmĩtwara kwĩ mechanic na nĩ ũkũrĩha makĩria ma 5,000 kana 10,000. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa ngari nĩ yathũkia indo nyingĩ. Ũguo noguo na mwĩrĩ wa mũndũ. Mwĩrĩ wa mũndũ ona gĩko nĩ ũrutaga gĩko, nĩ ũkinyaga handũ ũkaremererwo, na wakinya handũ waremererwo, rĩu ũkambĩrĩria kũigua kũrwara. So thĩinĩ wa metha ĩno rĩ, kĩndũ kĩa mbere twĩna kĩndũ twĩtaga detox kit. Detox kit nĩ functional medicine. Functional medicine nĩ ndawa iria iragũteithĩrĩria rĩu kũruta gĩko kĩu na kũ boost immunity yaku. Rĩu nĩ tuge nĩ waruta gĩko mara-inĩ, mara, thĩinĩ wa mara ma mũndũ rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ kĩtagwo probiotics. Probiotics ndiũĩ nguga atĩa na Gĩkũyũ. No cite bacteria iria njega. No tũcite atĩrĩrĩ. Bacteria iria njega. So thĩinĩ wa bacteria ici njega rĩ, kwĩna bacteria igĩrĩ cia bata mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Kwĩna bacteria twĩtaga lactobacillus. Lactobacillus rĩ, ũkĩgũra yogurt rĩ, no wone yandĩkĩtwo harĩa kĩrĩa harĩa Ingredients, kana indo iria cithondekete, ĩgakwĩra ĩna lactobacillus. Lactobacillus is friendly bacteria, na friendly bacteria rĩ, nĩ ikũrigagĩrĩria kũrwara. Rĩu mara maku mangĩkorwo makwamĩte gĩko, wĩna nda ĩkinyĩte harĩa, wĩna ũritũ, ũranania atĩrĩrĩ, even friendly bacteria ndũrĩ nacio, koguo wĩna bacteria iria njũru. Bacteria iria njega ciagĩrĩirwo gũkorwo 90% thĩinĩ wa gut yaku kana thĩinĩ wa mara maku. Koguo mwĩrĩ nĩ ũbataraga bad bacteria. Yes. Ndũngĩikara ũtarĩ na bad bacteria. They have to balance, no mũhaka ci balance, good and bad. No rĩu rĩ, iria njega rĩ, cikorwo Cingĩhe. ciĩ nyingĩ, Yes. iria njũru rĩ, 10% kwa igana. Ĩno nĩ yogurt. Koguo Rĩu ĩno yogurt nĩ mũndũ no yogurt, yogurt. mũndũ no anyue yogurt. Yeah, yogurt ina lactobacillus, that is a probiotic, na ina kĩndũ twĩtagwo bifidobacterium, that is onayo bado no bacteria. Good bacteria. Rĩu yogurt rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, no ĩndeithie gũ cleanse mwĩrĩ? Tigo cleanse, ĩkũ enhance good bacteria tondũ nĩ wathambia colon. Koguo no ũrĩa No wambia mũhaka wanjĩra tũikarĩte thĩ ũhũthĩre, harĩa rĩ, functional nyambe medicine. therie mara mau manene makorwo matirĩ kĩndũ. Exactly. Okay. Nigetha wahũthĩra ĩno rĩ, rĩu yagĩrĩirwo nĩ kũgucio thĩinĩ wa mwĩrĩ na ĩ encourage friendly bacteria kũ grow. Friendly bacteria iria wagĩrĩirwo kũnyua yagĩrĩirwo gũkorwo between 3 to 5 billion bacteria. Huh? Yes, 3 to 5 billion bacteria. Ona ũngĩgũra iria igũragwo supplements, ũngĩona ĩtandĩkĩtwo 3 to 5 3 to 5 billion bacteria, ndũkagũre. Tondũ icio citigũgũteithia. Ta njĩra atĩrĩrĩ. Haya, second, tũgũka haha rĩu. Tuoka haha rĩ, tondũ ti mũndũ wothe ũngĩnyua yogurt. Kwĩ maiguaga Kwĩ yogurt ĩna mũndũ cukari ĩna mũingĩ. Cukari mũingĩ, na kwĩ andũ allergic nĩ kwĩ iria. Me twĩtaga lactose intolerance, na kwĩna andũ mena mĩrimũ matagĩrĩirwo kũhũthĩra iria ta asthma, allergy, ndũgĩrĩirwo nĩ kũhũthĩra iria tondũ nĩ rĩratrigger, nĩ rĩrongera kĩmira kĩingĩ. Andũ mena sinuses matindaga makĩmira iria, nĩ yongagĩrĩra kĩmira. Koguo rĩ, mũndũ ũtangĩhũthĩra iria rĩ, ekũhũthĩra kĩ nĩ kũ encourage friendly bacteria thutha wa kũ detox mwĩrĩ waku? Tũhũthagĩra ici. Ici nĩ ndũ rĩu? Rĩu ici rĩ, Gĩthĩnji. Twanjie na ĩrĩkũ? Kwenda twanjie na ĩrĩkũ? Nĩ ũrĩnjĩta rĩngĩ Ĩ. nĩgetha ndĩmonie ũrĩa ĩthondekagwo, tondũ O, ici nĩ ũmũthĩ mũndũ rĩ no athondekere mũciĩ? Ĩ, mũndũ no athondekere mũciĩ. Okay. Ũmũthĩ ndĩrenda kũmonia bata wacio. Nĩ wathondeka rĩu, bata wacio mũthenya ũngĩ nĩ tũrĩũka gũthondeka nĩgetha mamenye ũrĩa ithondekagwo. So ici rĩ, tũcithondekete tũgeka kĩndũ gĩtagwo value addition. Wĩna carrot, nĩgetha karati ĩno ĩgũteithia makĩria rĩ gũkĩra ũrĩa ĩgũteithagia rĩ, ĩyo nĩyo twĩtaga value addition. Koguo ndĩmĩkĩte value addition, ngamĩ soak. Gĩkĩ nĩ kĩcũkĩte nakĩo? Maĩ. Maĩ matheri plain? Maya nĩ maĩ. Ehe. Ĩĩ. Ndore. Ĩĩ, no nginya ndore. Ĩĩ, maya nĩ maĩ. Meha thĩinĩ. Ĩĩ. Ehe. Yes. Arabu he kĩndũ, tondũ ũgĩcoki kĩndũ gĩothe rĩ, nĩ yendaga kĩndũ gĩtagwo tannin. Tani nĩ ndũ? Tannin nĩ tũkuga nĩ ta Nĩ kĩndũ kĩndũ kĩgũragwo? Ĩĩ, gĩkoragwo thĩinĩ wa tea bag. Ta rĩu ũngĩrora haha rĩ, nĩ njĩkĩrĩte. Tea bag. Ĩĩ, nĩgetha nyamũ ĩno Tea bag normal? Ĩĩ. Ehe. Ĩno nĩ tea bag. Ehe. Ĩĩ. Ehe. Koguo ĩno nĩ ĩragirĩrĩria nyamũ ĩno ndĩgabuthe. Oh. No amenya kwĩna difference ya gũbutha na kwĩna difference ya fermentation. Fermentation ndeciria nĩ rĩrĩ, nĩ ta kũgagatia. Exactly, very good. Ĩĩ, nĩ tondũ Yeah. ndĩreciria njohi nĩ ĩgagatagio, ona indo nyingĩ nĩ igagatagio. Nĩguo rĩu mũgagato ũcio rĩ, nĩ encourageaga live bacterias live. Nĩwona warĩ indo irio ici rĩu cingagatu ũguo, cingagatu ta rĩu ta yogurt nĩ nduona nĩ ngagatu. Rĩu kamũgagato kau nĩko ka encourageaga friendly bacteria, nĩko gatũmaga ũgĩe na bacteria iria njega, lactobacillus na ĩyo ndauga bifidobacterium ĩkoragwo thĩinĩ wa gut, because ũtarĩ na icio ũgũtũra na gas na acid. Ndagĩtarĩ akwandĩkĩra you have colitis. Colitis nĩ kĩ? Nĩ inflammation. Nda yaku nĩ inflamed, mara maku nĩ ma inflamed, nginya nda marona nĩ tarĩ ironda. Nĩ ta matihie. Exactly. Ũgatũra wĩragwo wĩna H pylori bacteria. Nĩwona H pylori bacteria ĩra increase nĩkĩ? Because ndũrĩ na friendly bacteria. If korwo wĩna friendly bacteria kana bacteria iria njega, nĩ ũkũhota kũhũra iria njũru thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Koguo ũngĩigua mũndũ arauga ena gas, acid, heartburn, gastritis, hyperacidity, icio cirakuonia tu ndũrĩ na friendly bacteria. Koguo rĩu ĩno wekĩra karati na wekĩra tea bag, wacoka wekĩra kĩ kĩngĩ thĩinĩ? Arabu rĩu rĩ, nĩ ndĩrahũthaga ira tondũ ici nĩ ciakwa cia kũrĩa. Mwĩroreri, ici ndiendagia. Woka gwakwa nĩ gũkũruta ũrĩa ũgũthondeka na ũrĩa igũgũteithia. Na ici ngũkũruta ũrĩa ũgũthondeka after kũnyua detox. Ũthambie higo, ini, thakame, tũhingũre elimination channel. Rĩu twamba twatheria rĩ, rĩu coke Exactly. he indo iria tũrĩkĩraga nĩgetha mwĩrĩ waku ũikare wĩ mwega. Exactly. Haya, rĩu ĩno wanjĩra ũgũcoka wĩkĩre kĩ na kĩ? Wekĩra tea bag na wekĩra Tea bag. karati na maĩ na kĩ kĩngĩ? Ĩĩ, na Himalayan salt. Cumbĩ ũcio wa Himalaya nĩ ona nĩ ũkũnjĩra ũhoro waguo. Rĩu ĩgaikara thikũ cigana? Ĩgaikara ta rĩu nĩ ũkuona nĩ nyandĩkĩte, Ĩno tondũ mũndũ nĩ kuma tarĩki 4. Ũngĩrora haha mwĩrore nĩ ũkuona ndathondekire tarĩki 4. Yagĩrĩirwo gũikara from 10 to 7 to 10 days, thikũ 10 nginya thikũ 7 nginya thikũ 10, ndĩgakĩrie hau. Koguo ndĩgakinyie wiki 2. Ĩĩ. Yaikara, yarĩkia kũ-ferment rĩ kana kũgagata rĩ, ũkaiga fridge. Rĩu gĩthĩnji ũkĩrĩa salad ciaku iria wathondeka, natural salads. Rĩu karati ici no Ũkaruta njega? ũguo. Ĩni. Ici nĩcio irarĩo. Ũkaruta ũguo. Ti maĩ maya? Aca, ti maĩ. Nĩ icio ũrarĩa. Tondũ icio rĩu nĩcio cikũgucĩtie mũgato ũcio. Wona? Koguo maĩ maya rĩ, no ũhũthĩre rĩrĩa wĩna twĩtaga chronic gastritis. Ĩrĩa Koguo, ĩtathiraga. ĩĩ, koguo no wĩkĩre tũĩ tũnini, maya tũnini, na wongerere maĩ maya mangĩ. Tondũ nĩ kagatu Arabu, mũno gaka. Nĩ ngagatu, ĩno nĩ ngagatu rĩu biũ. Koguo gwĩkĩra kanini, ũcoke wĩkĩre maĩ maya mangĩ, ũcoke ũnyue. Ta rĩu Kana no twame wĩkĩre maĩ-inĩ maku ma kũnyua, ũgaikara ũkĩnyuaga. Ngũtinia hanini. Ta rĩu twamĩkunũra rĩ, tondũ ndĩrona ĩno nĩ ya ngirathi. Ũguo twamĩkunũra he bacteria ingĩ ciaingĩra? Aca. Oh, koguo Tondũ ndĩngĩthũka. already ndĩngĩthũka rĩu. Okay. Aca, tondũ already nĩgagatĩte ũrĩa kũiganĩte. Kwagĩrĩire, ĩĩ. Rĩu the problem is nĩ ũmĩtige rĩu the whole day haha. Ũmĩtige mũthenya mũgima. Nĩgũthũka. Ĩĩ, nĩgũthũka. Ũmĩkunũrĩte ũguo. Ĩĩ. Haya, na hau Ĩno nĩkĩ nĩ kĩ? red cabbage. Rĩu indo iria ũngĩgagatia, na ndakwĩra lesson ĩyo nĩ tũkamonia next time, nĩgetha mamenye ũrĩa Ĩthondekagwo. ithondekagwo exactly. So ĩno nĩ red cabbage, ĩno nĩ cucumber, ici nĩ broccoli. Ĩĩ, nĩma nĩ ironeka. Ĩĩ, ici nĩ broccoli. Ĩĩ. Na nĩ wona nĩ ngunĩkĩte na kĩrĩa gĩa cabbage. Ĩĩ. Na nĩ ũrona ona nĩ ĩratherũka. Ĩĩ, Nĩ aya. ĩrakwĩra ĩna live bacteria. Kai, ta makana ta gacohi. Ĩĩ. Nginya ndĩraigua gakĩnunga rĩrĩ, kamũratina. Ta Rĩu karanunga kamũratina by the way. Rĩu ĩyo ya mũratina rĩ, Ĩĩ. nĩ ndĩkuonia ũndũ Ĩĩ. ũngĩ bado. Ĩĩ. Tũrĩũka tuonie mwĩroreri. Nĩ Ũrĩa kũrĩ mũratina ũngĩthondekwo. natural. Ĩĩ. Ĩrĩa wĩragwo, ũrĩa waiguire Timotheo akiuga kanini ti koru ka Nĩ gathondekaga digestion. nda. Yeah, No natural. ũthondeke gacohi ka gũthondeka nda? Na tamakanie Na Rose John ndũkũrĩo. Nĩ ngũka ehe, na ndũkũrĩo mũno. Aca, Haya, ĩyo ndũkũrĩo. Ĩyo nĩ kĩ? Ĩyo nayo nĩ kĩ? Ĩno nĩ broccoli. Ehe. Watukania na kĩ? Ndatukanĩtie na ĩno. Ndatukanĩtie na ĩno. Ĩyo nĩ ndũ nayo? Ĩno nayo nĩ red caps, red and yellow capsicum. Hoho, hoho ĩrĩa ya red, hoho ya red, eh? Ĩ, hoho ya red na ya yellow. Ĩ, nĩyo ndĩratukanĩtie nayo. Rĩu ici ciothe rĩ, ngũnyua ciĩ hamwe kana ndĩrĩaga tũnini tũnini No, no, harĩa? ũrĩoyaga haha, ũkoya harĩa, na to mũhaka ũthondeke nyingĩ, ona no wĩcirie gũthondeka rita rĩrĩ karoti ĩ ika. Kana wĩcirie gũthondeka cabbage na carrot. Ĩno nĩ cucumber, kana gũthondeka cucumber na kĩndũ kĩngĩ. Na wanjĩra ngũtukania na maĩ na Himalayan salt. Na ĩ ũguo ndĩmĩikie maĩ na ndĩmĩkunĩke. Ĩ, rĩu no menya nĩ kũrĩ proportion iria wagĩrĩirwo nĩ gũthondeka. Ndũngĩthondeka ũguo. Ndĩrenda Sorry, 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 ndĩrenda sorry. ũcame. Ambe ũrũme ndigakorwo ambe ũrũme. Rĩngĩ nĩgetha nyambe nyone atĩrĩrĩ, we hatirĩ ũndũ ya gwĩka. Ĩ, rĩu no ngĩrũme haha ngĩcoke rĩu ngĩremwo nĩ gũthoma mohoro ma thaa 3. Rĩu ĩno ndarĩa rĩ, ĩkarĩ kĩndũ kĩega atĩa? Nĩ Nĩ ĩracama ĩna cumbĩ, nĩ ũraigua ĩna gacumbĩ. Ĩna gacumbĩ. Na ĩna kamũgagato. Kau wauga. Nĩ ndũigua ĩna Nĩ kamũgagato. kamũratina. By the way, mũndũ ũnyuaga kamũratina hatirĩ na ũtiganu. Rĩu kamũgagato kau rĩ, nĩko karate, nĩko bacteria rĩu icio tũraria probiotics, nĩko tũraria ũhoro wa probiotics. Those are the probiotics. Na nĩkĩo wanyua yogurt nĩ ũiguaga hena kamũgagato kau. Nĩ kũrĩ indo ingĩ twĩtaga kimchi, nĩ kũrĩ indo ingĩ twĩtaga kombucha, bado icio nĩ cirĩ na bacteria. Anga gaka nĩ kega. But rĩu ici rĩ, O ũkĩaragia rĩ, njikare ngĩrũmaga. Exactly. Rĩu ici rĩ, nĩ njega na mũndũ, nona mũndũ wĩ mũciĩ ndarĩhota kũgũra indo icio, Icio icio igũragwo. probiotics. It's very expensive. Na ũragũra nĩkĩ na wĩna indo ici mũciĩ na nĩno maĩ na cumbĩ. Cumbĩ ũcio nĩtũkoragwo naguo ũcio wa Himalayan, tondũ wĩna minerals. Koguo irio ici nĩtwĩkĩte value addition, tondũ nĩtuongereire kĩndũ kĩrĩa gĩgũtũma ĩgũteithie, tondũ nĩtwekĩra cumbĩ wĩna minerals na mũgagato ũcio. Rĩu mũgagato ũcio nĩguo ũtũmaga ũteithagia nda yaku. Mũndũ nĩekũria atĩrĩrĩ, na nĩguo ngũragĩrwo, ngũrĩa atĩa kĩndũ kĩgagatu? Tũkwamba gũthondeka. Ũkwamba gũtheria nda. Ona, ĩ, tũkwamba kũ detox, tũgetherie nda, thakame, higo na ini. Twa detox, ũguo nĩ kũhingũra njĩra ciaku cia kũruta gĩko. Na nĩ tugire atĩrĩrĩ, mwĩrĩ nĩ ũrutaga gĩko tondũ nĩ ũiguaga gũthi short call. Ta rĩu gũthigina, nĩ ũgũthigina. Haya, gũthi, long call, nĩ wona mwĩrĩ nĩ ũrutaga gĩko. No rĩrĩ, nĩ ũndũ wa irio iria twĩnacio thikũ ici rĩ, na rĩera rĩrĩa twĩnarĩo thikũ ici rĩ, tũgeka atĩa? Mwĩrĩ ũcio, mwĩrĩ ũcio ũgatũma, kana ũndũ ũcio ũgatũma njĩra icio ciaku cia kũruta gĩko cikahingana. Na nĩkĩo uigaga atĩrĩrĩ, kidney failure. Kidney ya fail nĩkĩ? Tondũ wa gĩko, gĩko kĩu nĩkĩbloketwo. We kuma rĩrĩa waciarirwo ndũrĩ wathambia kidneys. Kuma rĩrĩa waciarirwo ndũrĩ wathambia higo. Ndũrĩ wathambia ini, ndũrĩ wathambia thakame, na ndũrĩ wathambia nda. Na ndakwĩra kĩambĩrĩria kĩa mĩrimũ yothe nginya cancer nĩ nda. Na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, he mũndũ ũranyitwo nĩ COVID akahona. He mũndũ ũranyitwo nĩ COVID agakua. Nĩkĩ? Ndagĩtarĩ maratwĩra because of immunity. Angĩkorwo hinya waku wa mwĩrĩ wĩ igũrũ na ũmenye ici cia kũgagatia, mũgagato ũcio wĩna vitamin C. You see? Koguo nĩ ĩrathondeka immunity yaku. Tabaka Rose John, gĩthomo gĩkĩ gĩaku nĩ kĩamakia. Nĩ kĩamakia. Ndireciria maũndũ ta maya no mekwo. Nĩkĩ kĩrĩa kĩa orange nĩgetha tũcoke twanjie kũria ciũria, tondũ ciũria nĩ nyingĩ iria ũtũmĩirwo. Kĩu nĩ kĩ? Twarĩkia kũ detox rĩ, hena kĩndũ twĩtaga, na gĩthũngũ pumping the body with minerals and vitamins. Tondũ already mwĩrĩ waku ndũraheaga irio iria cina vitamins, ũraheaga irio cina gĩko, cigakwama. Na mwĩrĩ waku wakwama nĩ ũgĩaga na deficiency thĩinĩ wa cells, na nĩkĩo immunity ĩthiaga thĩ. Tondũ we imagine mũbaibũ ũcio wa kĩoro, ũcio mũbaibũ wa kĩoro we imagine kana ũwone. We imagine nĩ clogged, nĩ ũkwamĩtio nĩ gĩko. Kwĩna andũ makoragwo na gĩko nginya kĩa kuma January nginya December, arĩ ona kĩo. Ta rĩu ona after thigũkũ, Tondũ andũ nĩ nginya mararĩire mũno. Nĩ mararĩire mũno, mũno, mũno. Na arĩa manjũĩ, nĩ maroka for the detox kit. Tondũ nĩ moĩ ũrĩa imekaga kana ũrĩa imateithagia. So after kũrĩa mũno kana nĩ wathiĩ party kana nĩ wathiĩ handũ rũracio na kwĩna irio na ndwĩrigĩrĩria kũrĩa irio icio. So tugaga atĩrĩrĩ, warĩa rĩ, come for the detox kit. Ũthambie gĩko kĩu, gĩtige gũthiĩ gwĩ cells. Tondũ gĩathiĩ gwĩ cells, kĩarĩo nĩ cells, immunity ĩgathiĩ thĩ. Tondũ icio ti irio cia cells, nĩ thumu wa he cells. Koguo ikambĩrĩria gũ complain. Ta, ta, ĩno, rĩu wanjĩra ĩyo nĩ ndũ? So this one nĩ carrot, pure carrot juice. Ĩtarĩ kĩndũ ĩkĩrĩtwo? Gũtirĩ kĩndũ njĩkĩrĩte. Njĩkĩrĩte ona anything. This is pure carrot juice. Ĩkamini atĩrĩrĩ, carrot ĩno rĩ, after gũ cleanse mwĩrĩ waku rĩ, nĩ ũranidi carrot juice, cucumber juice, broccoli, kĩndũ twĩtaga asparagus, nĩ ũranid, tondũ icio rĩ, nĩ ira boost immunity yaku. Koguo ĩno nĩ carrot ĩtarĩ nduge. Na kaingĩ nĩ twaragia nawe mũno haha tũkerana atĩrĩrĩ, irio njĩthĩ cina muoyo. Irio nduge nĩ nguo. Irio nduge nĩ nguo. Ta rĩu ici ndĩraigua nĩ ta nduge. Ĩ, ndĩraigua- Iracama tarĩ nduge. By the way, icio na no ũrĩage Na ũguo. ici rĩ, no ũtukanie na salad, ũgatinangia gĩtũngũrũ, nyanya, hoho icio ingĩ ci fresh, rĩu ũgatukania hamwe, nĩ wona no ũrĩe tondũ nĩ ũraigua kamũgagato kau, koguo Iria nĩ ngwenda ũgũteithia ndaigua tarĩ kũrĩa kamũratũ. salad. Exactly. So ĩno carrot juice rĩ, ĩna almost all vitamins and minerals the body needs. Na reke ngwĩre, mũndũ wĩna cancer, mũndũ wĩna cancer, mũndũ immunity yake ĩ thĩ, ena indo twĩtaga lupus, mũndũ wĩna arthritis nĩ aranindi cleansing ya igũrũ mũno. A cleanswo rĩu ndĩmwĩraga, inũka, thiĩ ũnyue ndawa icio, no thiĩ ũnyue juice ya karati, juice ya wheat grass, juice ya broccoli, juice ya cabbage. Icio nĩcio cikũhonia mwĩrĩ waku. Cikũhonia mwĩrĩ atĩa? Ti atĩ icio nĩcio ndawa, aca. Ũrĩa ciĩkaga rĩ, citeithagĩrĩria mwĩrĩ kwĩhonia, tondũ mwĩrĩ wĩna ũhoti wa kwĩhonia hatarĩ ndawa ya mũndũ. Ũregaga kwĩhonia nĩ tondũ wa gĩko. Mwĩrĩ wĩna ũhoti wa kwĩhonia, no nĩ tondũ wa gĩko kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa thakame, ini na cells ciaku, na ikarehe kĩndũ gĩtagwo inflammation. Inflammation nĩ wĩimbo. Gĩko kĩrĩa gĩkarehe kĩndũ gĩtagwo mucus. Mucus nĩ kĩ? Kĩmira. Nĩ kĩmira. Wona? So wagĩa na kĩmira rĩ, gĩkahinga gĩthũri, ũkerwo wĩna bronchitis. Wagĩa na kĩmira rĩ, gĩkahinga gĩthũri, ũkerwo wĩna asthma. Wagĩa kĩmira rĩ, gĩgoka haha, ũkerwo wĩna sinuses nĩ ndagĩtarĩ. Kĩu nĩ kĩmira tondũ nĩkĩo kĩrarehe inflammation. Wagĩa na acidity rĩ, ĩkarehe inflammation, wĩimbo wa joints. Nĩwona? Nĩcio Tondũ ũraigua gĩko arthritis. kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa nda nĩ gĩbuthire, gĩgathondeka acid, gĩgathondeka kĩmira, gĩgathondeka mũrukĩ mũru. Kwĩ mũndũ ũngĩkwarĩria ũrigwo ai. Na tũke haha nĩgetha cokie ciũria, tondũ rĩu reke ngwĩre ciũria iria wĩna cio haha, ndagĩtarĩ, na ũririkane gũtũhe namba, ndũkariganĩrwo gũtũhe namba yaku ya thimũ. Okay, thank. Tondũ ĩyo yũrĩtio nĩ hakuhĩ andũ 500 marenda namba ya ndagĩtarĩ, makĩnjĩraga nĩ makena mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you. Nĩ ndakena mũno nĩ ũrĩa watarĩria harĩa. Reke njikare wega nĩgetha nyite gaka wega. Ngwĩre atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, haha mũndũ nĩ ngũikara thĩ wega ũkahora. He mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, tũra detoxify atĩa? Okay, detox rĩ, mokaga rĩu gwakwa, ngamahe kĩndũ gĩtagwo detox kit. Ĩĩ, ĩyo ĩgathambia ini, higo, thakame to the cellular level, tondũ ona ũngĩthambia gũkũ kũngĩ ũtige cells, ndũnateithia mwĩrĩ waku, no ũrĩigua wĩ weak. So after that rĩ, after gũthambia rĩ, tugaga atĩrĩrĩ, chronic diseases kana mĩrimũ ĩno mĩnene ĩkosagwo nĩ maũndũ merĩ, deficiency and toxicity. Kwaga kĩndũ kana gũkorwo wĩna thumu mwĩrĩ. Ĩ, wĩna gĩko, na gĩko gĩkĩ rĩ, gĩgatũma cells ciaku itika absorb irio. Handũ ha kũ absorb vitamins kana handũ ha kũgucia vitamin na mineral rĩ, cells ciaku igucagia gĩko. What do you expect? Haya, he mũndũ Mũndũ anjĩra mũrwaru piũ. Yeah. He mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, nĩ irio irĩkũ mũndũ agĩrĩire kũrĩa hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ na mbere na kũnyua ndawa cia H pylori? Kwĩna irio nyingĩ atagĩrĩirwo nĩ kũrĩa, tondũ one thing, wĩna thĩinĩ wa hyperacidity na kĩ, H pylori nĩyo ĩrehaga, nĩ ũraheo antibiotic. Antibiotic rĩ, ikoraga probiotics. Nĩ wanyita? Iroraga bacteria iria nginya Iria njega. Na nĩcio irendekana mũno rĩrĩa ũra heal H pylori bacteria. So kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa na kĩrĩa ũtagĩrĩirwo nĩ kũrĩa, woka gwitũ tũgũtaragĩria maũndũ mothe, kĩrĩa ũtagĩrĩirwo nĩ kũrĩa na kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Haya, njĩra njega mũno ya gũthondeka mwĩrĩ, but kwĩ andũ ona mangĩrĩania atĩa matinoraga kana kuongerera kiro hau naho atĩa? Ũyũ nĩ Dan Mũkũrinũ kuma Kĩandu Tuthĩka. Ya, no akorwo na thĩna wa toxins o ũguo ahana, arũgamĩte ũguo, no Koguo akorwo na na mũndũ thĩna wa mũhĩnju tukuga atĩ nĩwe Ah, ah. Kwĩna mũndũ mũnoru na nĩ mwega tondũ nĩ arĩaga wega, nĩ irio ici natural, tondũ ũngĩrĩa kĩndũ twĩtaga plant based, irio cia mũgũnda, atĩ ndũngĩaga kuongerera kiro, no ũkuongerera ũngĩrĩa mũno, no ũrĩongerera kiro, na nĩkĩo wonaga mbogo nĩ nene. Na ndĩrĩaga nyama. Na ndĩrĩaga nyama. Ona njogu ndĩrĩaga nyama na nĩ Gorilla ndungu. na njogu nĩ ndungu tondũ nĩ irĩaga mũno mahuti macio. Koguo ũngĩrĩa mũno plant based kana irio cia kĩmerera rĩ, cia mũgũnda rĩ, ũrĩe nyingĩ rĩ, no ũrĩongerera kiro. Yes. So na no ũkorwo wongereire kiro, rĩu kĩrĩa ũkuongerera rĩ, nĩ flesh, not fat. Wĩna kiro nyingĩ. Kwĩ mũndũ mũtungu Ĩĩ, no nĩ no ti nyama. mũnoru. Ĩĩ, kwĩ mũndũ mũtungu, yes, no ndarĩ na maguta. Ĩĩ, Nĩ kũnora nyama nĩ ĩna maguta. cio nyingĩ. Nĩwona? Koguo ũrĩa tũmũteithagĩrĩria kũ detox na reduce intake ya irio, portion ya irio iria ararĩa, onokorwo ndararĩa nyama handũ. Another thing, mũndũ ũcio mũceke, kwĩna andũ aceke ũguo na mena hypertension, tondũ andũ moĩ mũrimũ wa kũhaica thakame nĩ mũndũ mũtungu. Aca, mũndũ mũtungu nĩ ekũkoswo nĩ kĩrĩa, nĩ maguta kũnyita kĩrĩa Tũmĩkiha kũingĩra- twa thakame. Mĩkiha ya thakame, na nĩkĩo ũngĩoya mũberethi wa maĩ rĩ, ũhinye ũguo rĩ, ũhingũrĩire maĩ rĩ, pipe rĩ, wonaga maĩ mathiaga nginya o kũu. Nĩ ũndũ wa pressure. Nĩ ũndũ wa pressure. Rĩu rĩrĩa mĩkiha ĩyo yahingana nĩ gĩko kana Kana nĩ maguta, yakundera, ona kana mũno nĩ gũkundera. Yakundera, exactly. Rĩu nĩwona nĩ kũhihinya wahihinya, koguo pressure ĩkamba Ĩkambata. As simple as that. Ndagĩtarĩ, koguo ĩ ambe ũhe namba yaku ya thimũ ĩrĩa ndĩramenya biũ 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 nĩyo ũhete, nĩgetha mwĩroreri, tondũ andũ arĩa marenda namba haha rĩ nĩ aingĩ mũno. Okay, thank you. Namba yakwa nĩ 0723 0723 390 411. 390 411. 411. Mũico nĩ 411, ĩmwe ĩmwe, tondũ angĩ mandĩkaga he mũndũ ũhũragĩra mũno, ndauma haha show akahũrĩrwo akerwo nĩ ndagĩtarĩ. Ya mũico nĩ inya ĩmwe ĩmwe. Koguo nĩ 07 23 23 390 411. Na tondũ Ĩyo nĩyo namba na yakwa ya tondũ thimũ. no mĩheana, ũgũcoka wone message ningĩ ta 100 cirũmanĩrĩire. Ndirikania namba, toya namba ĩyo wega, 0723 390 411. Reke ngũthomere kahora, tondũ Gĩkũyũ. njokete kwĩrwo atĩ nĩ ndĩrateng'eria mũno. 0723 390 411. Haya, mũndũ pregnant rĩ, kana mũndũ wĩna wohete nda rĩ, no eke detoxification, no eke detox? Twĩmũheaga mild, kĩndũ gĩtagwo mild detoxification. Tondũ kwĩna mũndũ ũciaraga mwana ena mahũha, tondũ mahũha, thakame ĩyo njũru rĩ, ainheritire kuma kwĩ mamu wao. Kwĩ mwana ũciaragwo wĩna allergy, thĩna ũcio wambĩrĩirie kwĩ mamu wao. Koguo kwĩna mathĩna maingĩ andũ manakorwo namo ma immunity, no matiambĩrĩirie na mwana, mambĩrĩirie na nyina akĩinherit through the umbilical cord, akĩinherit gĩko agĩthũkia mwana. Na nĩguo njugaga atĩrĩrĩ, kamũira wĩcirĩtie kuoha nda, amba detox, nĩgetha ũgĩe na mwana very healthy. Haya, ũria ndagĩtarĩ, gũbarara, gũparara mwĩrĩ kana gwĩtagwo atĩa, kũhunyũka na gũkorwo mwĩrĩ ũtarĩ na riri rĩ, na ngothi na thundo rĩ, mũndũ angĩrĩa kĩ, na stretch mark cirehagwo nĩ kĩ? Gũparara mwĩrĩ, ũndũ wa mbere, mũndũ ũcio ndanyuaga maĩ, anyuaga cai na akanyua soda. Icio nĩcio anyuaga, na icio citigũteithia kũ glow ngothi. Ta rĩu andũ aingĩ manjũragia, "Why do you glow? Ũglowaga nĩkĩ?" Ngamera nĩ kĩrĩa ndĩaga na maĩ marĩa nyuaga na juice ta icio nyuaga. So mũndũ ũcio rĩ, ena gĩko thĩinĩ wa thakame, na nĩkĩo ngothi yake ĩrapara. Thĩna wĩ from the cells, kuma nda, thakame to the cells, nĩkĩo ĩronania through the skin. Haya, mũndũ kwanja wandĩka, ngũthoma ũrĩa andĩkĩte, aiga mũndũ wĩna ihu rĩa mĩeri 4 rĩ, abatie kũrĩa atĩa? Ndamini mũndũ wohete nda, ndathoma ũrĩa andĩkĩte, no no ũndũ ũmwe nĩ Gĩkũyũ. Mũndũ ta ũcio rĩ, nĩwamenya ithuĩ atumia tuohete nda nĩ tũkoragwo na issue nyingĩ mũno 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 mũno. Nĩ ũgũkora irio iria wagĩrĩirwo kũrĩa rĩ, tiguo mwĩrĩ ũrenda, na athuri aingĩ nĩ marakaraga makona mũtumia ũyũ rĩ, anga no chipo arenda, nĩcio aretia, nĩcio arenda. Ona kũrĩ ũraigire Nĩ arenda gũtũrĩka. Kũrĩ ũngĩ arerire mũndũ atĩ ndĩrenda ngara ya Mombasa Road na nĩ thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ mwĩrĩ ũkoragwo Nĩ ũgĩtio kana nĩ hormones, nĩ hormones ya na watua gwĩtia na etia kĩndũ fulani, ona wĩke atĩa, ona ũheo kĩ, ndũngĩigua ngoro yaku Tarĩ ũcio yaiganĩra. wetirio ngara rĩ, athire nginya Mombasa Road agĩũka na ngara. Cua tamaa imeisha o rĩrĩa arehe. Exactly, no ukinye nĩ ũndũ wa gũikara rĩ, wĩigue mwĩrĩ ningĩ nĩ warega na nĩ warega na nĩ warega. Alafu no ũforce mũtumia ta ũcio arĩe kĩndũ kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũrĩa, wone ambĩrĩria gũtahĩka tahĩke nginya thakame, tondũ tiwe ũrarega, nĩ hormones ciake irarega. Na nĩkĩo ndambĩrĩria gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia atanoha nda agĩrĩirwo gũka tũkaranĩria nake, akamba aka prepare mwĩrĩ mĩeri 3. 3. Korwo nĩ matunda macio, ngamwĩra nĩ kĩĩ ekũrĩa, korwo nĩ juice nĩ ĩrĩkũ ekũnyua, korwo nĩ kũ detox, a detox mwĩrĩ. Koguo akĩgĩa mwana ũyũ, ekũgĩa mwana wĩna hinya, tondũ rĩrĩa ena ihu, process ĩyo, rĩrĩa ena ihu, mwĩrĩ warega gwĩtĩkĩra irio njagĩrĩirwo kũmwathĩra arĩe, no arĩgĩa mwana wĩna thĩna. Rĩu he handũ atumia megũkwenda mũno, nĩ harĩa ũkũmatarĩria. Wanjĩra ũrongereire kiro cigana hĩndĩ ĩyo ũragĩaga mwana? 97 kg. Koguo nĩ kiro 20? Ĩ, kiro 20. Ũrateire kiro icio 20 na kahinda kaigana atĩa? 5 months. Gwĩka atĩa? Ku detox, that is the first thing. Kwamba gũtheria ũrĩa Kwamba, ũnjĩrire, kũruta colon, gĩko. Colon, thakame, higo, ũguo ndamba ndĩratheria, then ndĩreka program ĩtagwo, na nĩ ndekĩrĩte Facebook, ĩtagwo 21 days on raw food. Oh, ĩ ĩrĩa ũraigaga ndũrarĩa kĩndũ kĩndũ gĩa Kĩndũ kĩruge. Ndiarĩaga kĩndũ kĩruge, ndarĩaga irio njĩthĩ plus the probiotics nguongerera irio-inĩ ciakwa. So ndarĩaga irio njĩthĩ peke yake. Irio njĩthĩ nĩ kuga atĩa? Salad, smoothie na juice na maĩ na matunda. Ĩkarega gũthondeka nda, nĩ ugire ũhoro wako kana kau kana njĩra ũngĩthondekera Ĩyo mũndũ? Ĩyo nĩyo colon flush. Ĩyo ya Ndamini gũthambia nda. rĩrĩ karĩa ũnjĩrire karaga gatata kamwe gatokeho ka mũratina, tondũ kau athuri no makĩnyuanga mũno. O kau. Kau ga gũthondeka nda, athuri no one magĩkenda na kanine. Ona ndĩnako kau tano. Tondũ kau gatihĩaga na ihenya, gatihĩaga thikũ 10. Kahĩa thikũ cigana? Thikũ 30. Na gegũcama wega biũ. Nĩ ngũka nako, tondũ hĩndĩ ĩyo ngĩtuĩka program rĩ, nĩ ngũka nako. Nĩ ũgatuonia indo ici Na ithondekagwo. nĩ ndawa. Nĩ ndawa ĩragũteithĩrĩria, nĩ irio no nĩ ndawa tondũ ĩna probiotics bado ta iria. Nĩ ĩrateithĩrĩria mwĩrĩ. Arabu ũngĩmenya kũnyuaga o rũcinĩ kangirathi kana o hwainĩ kangirathi, ũkũigua mwĩrĩ nĩ wa relax na nĩ wona toro. Detox ici mũndũ agĩrĩire gũcinyua thaa cigana kana nĩ kwamba Detox kũrĩa? Ũnyuaga maita merĩ, rũcinĩ na hwainĩ. Ũgathondeka ũtukũ, woka rĩu gwitũ ngakuonia ũrĩa ũrĩcithondekaga. Ũgacithondeka ũtukũ ikarara maĩ-inĩ mahiũ, rũcinĩ igakorwo ihoru. Koguo rũcinĩ ũkanyua nuthu rita na hwainĩ nuthu rita. Na tondũ rĩmwe mũndũ anyuaga kaharwo rĩ, ĩ ũkaharwo piũ rĩ, koguo nĩ ũnyue ũkĩmenyaga ndũrathiĩ ndũraroka handũ. Ah, yeah. Ona no ũnyue no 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 nĩ wamenya nĩ ĩrĩa ya nda peke yake, ici ingĩ mũndũ ndaharagwo. Ici cia thakame, higo na ini, icio no gũthuguma. Na wathiĩ na mbere gũthuguma nĩ ũkuona mathugumo maku nĩ marathiĩ na mbere gũ clear. Magathera. Koguo nĩ marakuonania nĩ nĩ ĩrathambia. Korwo nĩ ũraimba magũrũ ũkona nĩ maimbũka. Nĩ wona? Korwo nĩ ũranoga ũkaigua nĩ wanogoka. Korwo wĩna gas na kĩ na kĩ ũkaigua icio ndũraharwo. Ĩno ya nda rĩ, nĩ planagĩra mũndũ tondũ kwĩna andũ manyuaga aingĩ mũno na me maobici. Aingĩ mũno na me maobici. No rĩu planagĩra mũndũ ngamwĩra ũkũnyua kuma thaa tondũ wamĩnyua yambagia kũruta wĩra after 6 hours to 8 hours. Nĩguo nĩguo. Kwĩ andũ ĩrutaga mathaa 6 na kwĩ andũ ĩrutaga mathaa 8. Koguo moka gwakwa rĩ, indo icio ciothe nĩ mekuona. Iria ndiendagia, iria nĩ gũkũruta ũrĩa ũgũthondeka wĩ mũciĩ. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, he mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, arerorera andũ matirenda aigue na matinanyita namba ya thimũ. Okay. Ĩĩ, cokera namba ĩyo ya thimũ. Ah, njuge na Gĩkũyũ. Ona njuge na Gĩthũngũ nĩ mekũnyita nĩ mekũ. 0 7 2 3 3 9 0 4 1 1. Na nĩ wageithio nĩ mũndũ Thank gwĩtwo you. Waithĩra Mũithĩrania, nĩ mũĩ? Ĩyo Waithĩra Mũithĩrania nĩ ndĩmũĩ mũno. Thank you mũno. Njĩra nĩ arakwĩrorera. Haya, Ona he mũndũ ũrandũmire ngũgeithie Seattle. Etagwo Julius Gachari. Haiya. Nĩ mũteng'eri. Aranjĩra wĩ fan, nĩ fan yaku mũno mũno mũno. Kũrĩa kũnjiga magĩta Seattle. Kũrĩa Seattle. Washington. Na he my sister wĩ Seattle bado. Aranjĩra geithia mũrata waku etagwo Betty Anderson. Asante. Nĩ wageithio nĩ Pastor Kuria. Ndageithĩka Pastor Kuria njĩra nĩ arerorera. Thank you. Mũndũ ũngĩ ũranjĩra etagwo atĩa? Mũndũ ũngĩ ũranjĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩ tuorana na COVID tondũ wanjia gũtũthomithia maũndũ maya rĩ, nginya nĩ megũteithĩrĩria ũhoro ũcio wa gũthera gũthera nginya mwĩrĩ witũ na ũhote kũhũrana na mũrimũ ta ũcio. Tondũ hinya wa mwĩrĩ ũgũthiĩ igũrũ wa kũrũa na mĩrimũ. Okay. Haya, ũngĩ agacoka akanjĩra atĩrĩrĩ, no detox by fasting. Ah, rĩu thĩna rĩ, hau fasting is one of the detox program. Nĩ kĩrĩa nĩ ĩteithagĩrĩria na kũ detox, but ũmenye ũra fast na wĩna gĩko already. Koguo rĩrĩa ũra fast rĩ, thikũ cia 3 cia mbere kana wiki 1 rĩ, mwĩrĩ waku ũrarĩa gĩko kĩu. Na nĩkĩo ũrona mũndũ ehinga akĩnina thikũ 4 kana 5, ũmũkuhĩrĩrie anungaga nginya thigino. Tondũ Ona gĩko kĩrĩa anyua nĩkĩo maĩ. kĩrarĩo, ĩni gĩko kĩu akĩrĩ kĩo kĩrarĩo nĩ thakame. To mwĩrĩ no ũrĩbatara hinya. Kĩoro kĩrĩa kiuma mara-inĩ nĩkĩo kĩambaga kũrĩo. Ai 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 ai. Gĩgathiĩ thakame-inĩ rĩrĩa wahinga. Koguo njugaga atĩrĩ, weciria kwĩhinga, thambia colon kwanja. Kwanza the best thing nĩ wambe ũthambie colon. Kana woe detox kit wambe ũthambie mwĩrĩ wĩ wothe. Koguo rĩrĩa ũrehinga gũtirĩ gĩko. Koguo immunity yaku ĩgũthiĩ igũrũ. Kwĩhinga nĩ kwĩhingĩrĩria nyũmba ĩna gĩko na ndũrauma. Exactly, exactly. Nyũmba ĩna gĩko na ndũrauma, exactly. Hau wacira wega ĩ. Haya, he mũndũ ũngĩ ũranjĩra aranjĩra ngũria atĩrĩrĩ, o namba nĩ waheana. Ũngĩ agacoka akanjĩra atĩrĩrĩ, etagwo Bidan Gĩcuke wa K Unity. Anjĩra ngĩrĩkie ũguo tondũ ũreke aimange na ihenya nĩgetha ndĩmũhũrĩre thimũ tondũ niĩ nĩ ndĩrabatara nyamũ ĩyo ĩgwĩtwo detox. Thank you. Haya, ũngĩ akanjĩra ũngĩ agacoka akanjĩra atĩrĩrĩ, gathome ya mũico nĩgetha Kamau nake akũrie ciũria. Kamau ndangĩaga kĩũria. Ũria ndagĩtarĩ, hinganaga na ngamira mũno maji maji, ngacoka ngaimba mũno nda nĩ ũndũ wa gas, ngacoka ngaimba magũrũ mũno na magatura hamwe na mahĩndĩ, ngaigua nogereire. Mathĩna mau wamaigua tarĩ kĩ? Nĩ ta kĩara. Kĩu nĩ ta kĩara rĩu. Kũringana na ũrĩa ara complain. Kĩara rĩ, nĩ kĩ ũngĩthiĩ ũkore kĩega? Hatirĩ kĩndũ kĩega. Irio iria arĩaga nĩcio gĩko. Na rĩu symptoms tondũ tuga atĩrĩrĩ, what you eat today it will walk and talk tomorrow. Na you are what you eat. Koguo irio iria arĩaga rĩu macio nĩ maciaro. Ĩyo nĩ bomu atũrĩte acetete thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, rĩu macio nĩ maciaro. Koguo kĩndũ kĩa mbere mamira, he irio twĩtaga mucus forming food. Irio ithondekaga mamira thĩinĩ wa mwĩrĩ. No gũtũra ũhũthagĩra inhaler na Ventolin kũgeria kweheria kĩmira kĩu na gĩtiumaga tondũ ti kuma kĩrutaga, nĩ kwĩka atĩa? Nĩ kũringia kĩringagia nĩgetha rĩera rĩingĩre. Koguo irio iria irehaga mamira rĩ, woka gwakwa rĩ ngakũruta, ndũkũrĩa kĩna na kĩna na kĩna, ũkũrĩa kĩna na kĩna, to detox mwĩrĩ, ũrĩe irio cira boost minerals and vitamins, you are good to go. Haya, haha twĩna Kamau. Kamau tu ndũkarege kũrũma. Ta rũma tũtũ ũigue tũracama rĩrĩ, kamũratina. Ta rũma tũtũ ĩ, na ndũkaigue wĩna thĩna ona ndwenda njũke hau rĩ, ona ngũkĩrũma. Ona no ũrũme na guoko. Atĩrĩrĩ my sister. Yes. No sanitize. Oh, niĩ ngũ-sanitize-te. Rĩu rĩ, tũrauga nũme. Ĩĩ. Nĩ tũkũrũmĩkĩra haha. Ĩĩ, rũma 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 rũma. Waigua atĩa? Waigua atĩa? Ĩĩ, hena kamũgagato. Kamũgato kau nderwo nĩko rĩu gathondekaga rĩrĩ. Rĩu nĩko gathondekaga Nĩko mara. gathondekaga nda. Nĩko gathondekaga njĩra ĩyo ya irio kuma mũmero nginya na gũkũ thutha. Kega. Ĩĩ, nĩ kega nĩ biũ. He ũndũ ndanjia kũigua. Kau tiga gũthambia. Haya, rĩu rĩ ũria ndagĩtarĩ kĩũria Ona nĩgetha no tũrĩkie. ũke, ũka, Ũka ũka, ndagĩtarĩ ũka, tũrĩkĩrĩrie. ũka. Rĩu haha rĩ, mũndũ ta niĩ rĩ, no niĩ ndĩ sawa, waitirwo nĩ njara. Tuga atĩrĩrĩ, nderagĩthĩnjia atĩrĩrĩ, when you want to have a waistline, remove the waist. Ĩĩ. Koguo nĩ ũrona nĩ ũranidi waist yaku yoneke. Ĩĩ. Ĩĩ, haha tũnyihie hani. O hanini. Ĩĩ, haha tũkũnyihia hanini. Ĩĩ. Na wambĩrĩria kũrĩa wega rĩ, Ĩĩ. you are good to go. Na ndige gũthiaga bypass. Exactly, exactly. Yes. Rĩu rĩ, nĩ haha rĩ, nĩ ndagucĩrĩrio mũno nĩ ĩno, ona gũtuĩka nĩ njũĩ nĩ ũgũtarĩrie Njoroge. Ĩĩ. Ta njĩra niĩ nĩ ndũ ĩno. Ĩno nĩ carrot juice. Oh, nĩ carrot. Na ĩna kĩndũ gĩtagwo antioxidant Ĩĩ. na nĩ irio cia cells. Aha. Na ĩna vitamins, vitamin A, vitamin B, yani vitamins iria mwĩrĩ ira need kũrĩo nĩ cells ciaku, tondũ cells ciaku irĩaga vitamins, itirĩaga fiber, Nĩguo. irĩaga vitamins. Nĩkĩ yakĩheha ũguo? Tondũ ndĩramĩthĩte ira na ndĩramĩiga fridge-inĩ. Oh, Ĩĩ, okay. koguo no ũthĩe ya thikũ igĩrĩ. Nĩguo. Andũ meragwo ndũngĩthĩa thikũ igĩrĩ no. Ĩĩ. No rĩu ũndũ ũngĩ Kamau, storage ya juice ndĩendaga plastic. Ona nĩ wona indo ici? Ciĩ Nĩ ndĩrona cuma-inĩ, hatirĩ ciĩ handũ ngirathi-inĩ. njĩkĩrĩte plastic. Ĩno nĩ ngirathi. Ndũngĩ soak thĩinĩ wa plastic. Ĩĩ. Ũgũ soak thĩinĩ wa glass. Okay. Tondũ Tondũ plastic ũrĩa nĩ bacteria ĩkũrĩo. tũu no tũrĩe no tũrĩe Yeah, yeah. plastic eh? Yeah, Na andũ BPA. makorwo makĩrĩa plastic eh? Yeah, true. Haya, rĩu mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ rĩ, nĩ kũrĩkia tũrarĩkia no Thank you. tũtanĩkĩtie rĩ, tondũ nĩngũkũhe kanya ga kuga ũhoro rĩ, ndĩrenda kwamba gũtwara mwena ũrĩa ũngĩ wa studio. Mwena ũrĩa ũngĩ wa studio rĩ, twĩna mũndũ gwĩtwo Ndiritu wa Ihũra. Ndiritu wa Ihũra marĩ haha kĩmũrĩ, ona ũmũthĩ menda ndagĩtarĩ, Okay. mekwaria ũhoro wa kũhũthĩra ndawa cia pills. Mũndũ gwĩtwo Ndiritu wa Ihũra na ndĩramenya haha kĩndũ kĩrĩa tũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ njũĩ nĩ maũndũ ũgũthikagĩrĩria na nĩ maũndũ mangĩtũteithia tũrĩ othe. Na makũgune mũno. Mundu urenda detox Yeah. nĩ Kamau wa Kang'ethe na ĩyo hatirĩ na contest. Hatirĩ. Nĩ ũndũ wa mbili mbili. Na ndakĩra atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Waihũra, Ĩĩ. ũmũthĩ nĩkĩ mũrarĩrĩria tondũ ndĩramenya mwĩna ndagĩtarĩ Inyathio na mwĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga? Ũmũthĩ tũrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ njĩra cia kũbanga ũciari na kiugo ũgakora emergency pills nĩ iratũmĩrwo na mũno mũno ciana teenagers. Ũgakora andũ ningĩ gĩkũyũ-inĩ nĩ marahũthĩra mũno mũno ndawa icio. Nĩ kana no igue kaũndũ kau gĩkũyũ-inĩ magakorwo nĩ marahũthĩra mũno, koguo tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ macio. Twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga na ndagĩtarĩ Inyathio Kibe, na nĩwe twakinya hau twaragia ũrĩa kũrĩ Na nĩ Cara Rũkũ. Thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ. Nĩ Cara, thank you mũno Waihũra. Tũgũka kũrĩ we thutha wa mohoro maitũ ma thaa ithatũ. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Ĩĩ. Waihũra. Thank Nona you. me studio ĩngĩ. Exactly. Ĩĩ, rĩu kũu- Na kũu- atanathiĩ rĩ, tũkũmũtwarĩra ĩno karati. Juice ya karati Waihũra nĩ Tũkũrehera ũkũreherwo juice nĩ ya Kamau. karati. Atĩ ona nĩ ũramĩbatara rĩu ndĩrenda uge ũhoro tondũ namba nĩ wakĩheana rĩ, tũkwendera mahinda mega na nĩ tũgũka nĩgetha ũthomithie nginya gũthondeka nyamũ irĩkũ. Exactly. Gũthondeka nyamũ Exactly. icio. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ thank you mũno mũthikĩrĩria. Namba nĩ ngũheire. Wenda kũnyona nĩ ũkũnjetha na namba ĩyo ngũheire. Na angĩkorwo nĩ hĩndĩ woka rĩ, nĩ wamenya he mũndũ nĩ hĩndĩ arahingũrĩra. Ĩĩ. Namba nĩ 0723 390 411. Asante. Na maita maingĩ tũthikĩrĩrie Inooro tondũ nĩkuo tũkũgĩa na knowledge. Kana Asante. knowledge tũkuga atĩa na Gĩkũyũ? Nĩguo ũgĩ ũcio ti Nĩ nĩkĩo ũgĩ, nĩkĩo tugaga exactly. mũgĩ nĩ mũtare. Mũgĩ nĩ mũtare, exactly. Mwĩrori wa Inooro Thank you. TV, ndagĩtarĩ taya tũkũrehagĩra nĩgetha magũthomithie tũmenye maũndũ maingĩ marĩa tũngĩthondeka mĩĩrĩ itũ. Niĩ ndĩrenda tũrĩkĩrie tabarĩra itũ ya Inooro rũcinĩ hau mohoro, njoke njokere na mohoro thutha ũcio njoke ngũikie mwena ũngĩ wa studio nĩgetha tabarĩra ya Kĩmũrĩ ĩkorwo mena mũndũ gwĩtwo Ndiritu wa Ihũra. Asante sana. Asante vijana.